Kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa ngari cia ũkui taũni-inĩ ya Naivasha nĩkuo mĩhang'o ya kũhũthĩra Paul Mwaniki ĩtabanĩirio, muoroto warĩ kũngania ciringi 300,000 cia kũmũruta njera thutha wa cira wa mũtino wa ngari atwaraga na ĩkĩgũtha mũndũ na gũkua wakinyanĩirie akundĩkwo kĩoho kĩa mĩaka 3 njera kana arute faini ya 300,000. Mwaka ũcio ũrathirire mweri wa 8 tarĩki 3, mwana ũcio ohirwo kĩoho kĩa mĩaka 3 kana 300,000 na license yake ĩkĩohwo mĩaka 3. Koguo ihinda rĩrĩ nĩ ihinda tũnyitanĩte ona ithuĩ tondũ tũrenda kũrĩa jaji kĩrĩa atuĩrĩire na watho ũrĩa arũmĩrĩire nĩgetha ohe mwanake ũcio. Twĩna wakiri tondũ tũrenda kũmenya kana jaji ũcio harĩ ũndũ ũngĩ gwekĩtwo either kũgerera borithi kana kũgerera igoti-inĩ nĩgetha mwana ũcio ateceke ũguo. Nĩ tuonete he kĩhoto nĩ amu kamũingĩ koyaga ndĩrĩ o mũndũ ciringi yake tutiga mwanake ũcio twamũruta. No ona mũingĩ ũkĩhothithagia mbeca ici nĩ ũkĩrĩire mũmwandĩki makiuga ndanoya makinya ma kũrũgamĩrĩra mũruti wake wa wĩra. No agĩtetera, Stephen Mũngai mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya ũkui ya Kasese augĩte nĩ arũgamĩrĩire ndereba ũyũ na mbeca baribari mbere ya cira gũtuo, no akauga ndereba ũyũ ndakoretwo na wĩigĩrĩrĩki, akiuga arĩ na cira ũngĩ o wa mũthemba ũyũ. Mahĩtia make ngwĩciria no macio matigwo nĩ makũraga ndiamenyire ndakorire nĩ ohirwo ndiamenyire athitangirwo na mahĩtia marĩkũ. Turauga wega muno ndereba citũ ti kwenda mũndũ angĩenda na insurance ona kũgũtha mũndũ na ngari, it's not a criminal case. Na ndĩrarigwo atĩrĩ mwanake ũyũ akĩgũthire mũndũ ũmwe na ti kuga muoyo ũmwe nĩguo batie gũkua, no ngari ĩrateire bureki yumĩte Pwani ĩgoka kũrĩa guothe ĩrate bureki haha ĩroraga ciana nyingĩ na andũ aingĩ, no mũndũ ũcio ti kwenda endaga. Okorwo thirikari nĩ ĩrĩ gũtũ nĩ ĩkũigua atĩ ta atongoria Naivasha nĩ tuokĩra na nĩ tũkũhakikisha raiti ya andũ aya nĩ yonekana. Ona mũndũ nĩ emenyagĩrĩra na akahingwo, koguo ndereba nĩ ekwendwo ona akĩagatĩrwo insurance yake hĩndĩ ya ngari-inĩ, tondũ matarabo maingĩ wanakora nĩ aringana na ngari nĩ arengwo kũgũrũ ainũkia wonje mũciĩ. Atongoria arĩa manyitĩte itemi harĩ kũhothithia mbeca ici makiuga marĩ na matanya ma kũrũmanĩrĩra na cira ũyũ na makinyĩre kana kĩhoto nĩ kĩahũthĩkire harĩ gũkinyanĩria matua macio. Na kuma hau nĩ tũbaĩte time tũkageria kwaranĩria na acio matige kũmũtwara igoti-inĩ, no makiuga gũtirĩ ũndũ kũngĩũka. DTO akiuga mahĩtia marĩa mekĩkire he mwanake ũyũ ekĩte tarĩ makusudi tarĩ kwendaga kũraga mũndũ ũcio. Niĩ ndi ũndũ ũngĩ ngĩahotire gwĩka, nĩ tũikarĩte ta mwaka mũgima o tũgĩthumbũrana na ũhoro ũcio na mwanake ũcio. Thutha ũcio nĩ acokire agũtha mũndũ ũngĩ, ũhoro ũrĩa wĩ kabete ona bodi ndĩ nacio aroraga mũndũ ũngĩ. Rĩu niĩ ndĩraga alternative kũrĩa gwĩcira na gũkũ kũrĩ ũngĩ, na kũrabidi ndĩrerwo okorwo ndikũrehe ndereba ũcio niĩ mwenyewe nĩ ngũthitangwo. Kĩribotera Inooro TV njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.